Tathi na mbere, tathi na mbere. Ndigatiga kuga. Ndigatiga kuga we Ngai, ndigatiga kuga we Baba, ndigatiga kuga we Ngai, mũrũi wa mbara. Ndĩrũtia. Nyita nyita microphone wega. Ndĩrũtia. Bulunjinyo. Bulunjinyo. Mũndũ acokagia atĩa? Mũndũ acokagia? We unasema usotia. Na mimi nakwambia bulunjinyo. Bulunjinyo. Kĩu nĩ Kĩganda. Kĩu nĩ Kĩganda. Ũciarĩirwo Uganda. No ũgoka Kenya. Ciarĩirwo Uganda. Aciari akwa nĩ Aganda. Ngauma Uganda, kaya akandathima akahe mũthuri itũra-inĩ rĩa Kiambu. District ya, ni county ya Kiambu. Itũra inini rĩa Rari. Arabu gatũra gake kanini ga Kabunge. Tũmĩte andũ aingĩ maigaga atĩ matingĩmenya Gĩkũyũ. Ũyũ aciarĩirwo Uganda, agaciarĩrwo na no kũigua mũndũ akiuga mi Kikuyu sielewi. Ũyũ aciarĩirwo Uganda, by the way ndũĩ Kĩganda? Wega. Tondũ ũgeithie mũndũ wĩ Kĩganda na Kĩganda nĩgetha metĩkie nĩ wĩ Kĩganda. Oh, abantu be mu Uganda mbaramusinza mwena. Kai. Rĩu waragia ruga cigana? Njaragia ruga cigana? Gĩthweri, Gĩkũyũ, Kĩganda, ngaina Gĩkũyũ, ngaina Gĩthweri, ngaina Kĩganda, ngaina Gĩthũngũ. Rĩu njaragia ruga ciothe. Nĩ ta makani mũndũ akĩnjĩra atĩ ndangĩhota kũmenya ruga yake ya mamu wao, no ndigwo nĩ atĩ ũngĩ aranjĩra. Na rĩu hena tũirĩtu njiguire magĩgwĩta nko gũkũ. Kanja nĩ kanua kaigire atĩa? Atĩ na ndakena nĩ ũramenya gĩkũ kanjĩra nĩ ndĩra try. Ĩyo nĩ challenge mwaheo nĩ mũndũ gwĩtwo Kutile Kim. Wĩinĩte kuma kahinda ka mĩaka igana? Kuma nyambĩrĩrie kũina ndambĩrĩirie mwaka wa 2011 kinya rĩu. Na kũhika gũkũ Kenya nĩgetha nginya ũkamenya Gĩkũyũ, tondũ ndĩramenya andũ aingĩ makũmenya ruga ĩngĩ nĩ tofauti, nĩ gũikaraga kahinda karaihu rĩ, wamenyire Gĩkũyũ na kahinda kaigana atĩa? Kũhika nĩ nda kuma hikĩre ndĩna ta mĩaka igana, mĩaka 26. 26? Eh. Kuma rĩrĩa wahikire? Wow, niko na 26. Niĩ rĩu ngugaga atĩ nĩyo wĩnayo kuma waciarwo. Ah, rĩu rĩ, kuma hau rĩ, kĩoka, in fact ngĩhika rĩ, ona ndianyitithanagia, ndiamenyaga Gĩthweri, ndiamenyaga Gĩkũyũ, no hĩndĩ ĩrĩa ndahikire ngĩona ĩ nĩ kwagĩrĩire ngorwo ngĩmenya at least lugha ĩmwe. Yani maragia tu niĩ ngamerorera, no ndagĩka ya mũico rĩ, ngĩũka ũguo, angĩkorwo he lugha ndambĩrĩirie kũmenya Gĩkũyũ. Ngĩamba ngĩambĩrĩria Na njigua mũndũ ambaga gũthomithio irumi. Ũkĩrwo ngui Nĩ nĩ ma mũndũ. Mũndũ ambagia Werĩtwo ngui nĩ nĩ mũndũ. Tũgĩthiĩ ũguo rĩu ndambĩrĩirie gũthikĩrĩria, ndathikĩrĩria ngaigua ũrĩa ndĩrerwo. Ngiuma hau rĩu ningĩ ngĩambĩrĩria kũmenya kwaria kahora kahora. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, wĩna rwĩmbo rwerũ ũrutĩte rũretwo atĩa? Ndigatiga kuga we Ngai. Nĩ rũu rwa worship, na nĩ worship, eh? Ĩĩ. Wĩna nyĩmbo Worship. cigana kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũina mũndũ gwĩtwo Sarah? Ndĩna nyĩmbo album, ndĩna album ithatũ. Ndĩna album ithatũ, koguo album ya mbere ĩna nyĩmbo inyanya, ya kerĩ ĩna inyanya, arabu ya gatatũ na nĩyo ya Gĩkũyũ ĩna nyĩmbo ithathatũ. Ĩno ndona produceirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo kana wairwo video nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jabez kana George Waero, mũrata wakwa mũno. Haya. Ah, rũu nĩ rwĩmbo rũmwe ndĩrarutire, ndĩrambire kũruta rwĩ rwika ũguo, rwaranjoire mbica kwanza. Etagwo George Waero Jabezu. No ũkorwo na kĩũria kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Sarah, tondũ we nĩwe kaingĩ mũkĩndirana nake nĩ ũndũ wa gospel. Na kĩrĩa ingĩmũria nĩ challenge ĩrĩa wanacemania nayo rĩrĩa wana rĩu nĩ wenda kũina Kĩganda, Aganda maiyũkagia ũhoro ũcio atĩa, na rĩu nĩwoka gũkũ Gĩkũyũ nĩ tũrakĩigua ithuĩ, rĩu ndiũĩ nĩ ũkoragwo na challenge rĩmwe ũgĩthiĩ kũina na kũrĩa mũciĩ? Challenge gũtirĩ, tondũ especially bũrũri wa Ũganda rĩ, andũ nĩ mendete Gĩthweri mũno, tondũ in fact rĩ, angĩkorwo nĩ ta biacara, angĩkorwo he bũrũri ũrĩa andũ a Kenya mathiaga mũno kana gũthiĩ kũgũra indo kana gũcera mũno, nĩ bũrũri wa Ũganda. Koguo andũ Ũganda nĩ mendete Gĩthweri mũno, rĩu nĩ mendaga kũmenya. Rĩu rĩ, na tena ona andũ a Kenya still nĩ mendete, ona in fact rĩ, andũ a Kenya rĩ, nĩ aria Kĩganda andũ aingĩ mũno. Thengiũ mũno. Mathaa maitũ Koguo rĩ, challenge iria ngũragio rĩ, nĩ ndikuga ta he challenge, tondũ thiaga ngaina Gĩthweri magetĩkĩra, ngaina Kĩganda magetĩkĩra, rĩu Gĩkũyũ nĩkĩo itangĩhota gũthiĩ kũina kũndũ. Thengiũ mũno, no ndũgatiga kuga Ngai. Ah, ndigatiga kuga Ngai nĩ Ngai. Thengiũ mũno, asante sana, nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na Ngai wa muoyo akũrathime. Nona Amen. mũndũ ũyũ ũrũgamĩte haha ũguo, ũyũ ũrũgamĩte rĩ, etagwo Gregory Mũciri, nĩwe tũrathiĩ kũrĩ we thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Oh. Mũciri rĩ, Aroraga andũ arĩa maragio nĩ ũhoro wa njohi na thigara na drugs, nĩ arĩ rehab center kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrigiti. Nĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrigiti? Ĩĩ. Kĩrigiti. Kũigua. Kũrĩa Kiambu. Kũigua, ĩĩ. Ĩĩ, ũngĩkana mũndũ na hau hanyu wone mũndũ ũgwĩte bara nĩ kũnyua na nĩ ũrona bibiũ nĩ kũrwara e mũrwaru rĩ, ũkamũrehera mũthuri ũrĩkũ? Ũyũ. Thengiũ mũno na Ngai wa muoyo akũrathime. Ũcio tuma nake aima mũini tũgũkũngagĩra ũini wake etagwo Sarah Kim, na rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Gregory Mũciri. Na Mũciri, hatarĩ gũteanga kahinda, mathaa mathiĩte mũno na ndikwenda tũte mahinda maku mũno. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru ona hanini. Tũrĩ ega no Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thengiũ, thengiũ. Ĩĩ, Ĩĩ, rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, gathigara nĩ karanyuo mũno, gathigara nĩ karagucio mũno nĩ andũ aingĩ, andũ aingĩ nĩ maragucia gathigara. Na mũirũ nyambe ngwĩre tũrarĩrĩria ũhoro wake, nyambe ngwĩre Gregory Mũciri nĩ anoka hana nĩ egũikara agĩũkaga nĩgetha atũthomithie maũndũ megiĩ ũhoro wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na ũrĩa andũ aingĩ mageretie gũtiga makĩremagwo nĩ kĩena rehab, tondũ we nĩ acihũthagĩra. Twanĩra ũhoro wa rũgano rwake. Rĩu mũndũ gwĩtwo Mũciri, tondũ wanatwĩra rũgano rwaku na nginya ũngĩgatiga njohi na thigara na ũkĩanjĩrĩria ũhoro wa gũteithagĩrĩria andũ arĩa mena thĩna, no njohi na thigara thaa ici nĩ iragia andũ aingĩ mũno. Ta njĩra gathoni karĩa ga thigara o hĩndĩ wa tũkahanda ta rĩu nĩkuo tũkwendaga kwaria nawe ngagathima mũciari nĩoka ngagathima ngari kũnunga thigara, maũndũ ta macio ma thigara, mũndũ atigaga thigara atĩa? Reke tuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa thigara nĩ ũhoro nyambe nyanjĩrĩrie na kuga thigara nĩ thigara ĩkoragwo na chemical ĩtagwo nicotine thĩinĩ wayo. Na nicotine ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ addictive thĩinĩ wa all psychoactive substance iria ciothe cihũthĩragwo kana thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia iria ciothe ihũthĩragwo. Na thigara ĩno ĩkoragwo na chemical o gũcigũkinya o 4,000 ũguo, harĩa 700 thĩinĩ wacio cikoragwo cikĩre no ciĩna ũhoti wa kũrehe cancer thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Na thigara nĩ ĩrĩ mogwati maingĩ mũno marĩa ĩkoragwo ĩkĩrehe. Ta rĩu ũguo waiga ũhoro wa thoni, tondũ mũndũ ũkoragwo akĩgucia thigara, kĩndũ gĩake gĩothe kĩnungaga thigara. Angĩkorwo nĩwe mwenyewe, nginya nguo ciake no thigara, waingĩra ngari-inĩ yake no thigara. Leave alone damages iria irehaga thĩinĩ wa mũndũ, tondũ ta rĩu nĩ ũkuona nĩ kũrĩ cancer cia mĩthemba mĩingĩ. Na cancer icio ci cia mĩthemba mĩingĩ ũguo rĩ, mũndũ ũragucia thigara akona chances ciake ci igũrũ mũno nĩ ũkũnyitwo nĩ cancer ya mũmero, nĩ ũkũnyitwo nĩ cancer ya mahũri, ona nĩ ũkũnyitwo nginya nĩ breast kana cervical cancer nginya kũrĩ atumia. Na ningĩ no irĩ mathĩna cirehaga kũrĩ atumia arĩa maragucia marĩ aritũ, marĩa makanyita nginya mwana. Mwana no aciarwo nginya e mũkuũ, no aciarwo e deformed, atarĩ na ciĩga imwe cia mwĩrĩ, no aciarwo e underweight, na no aciarwo nginya atakinyĩtie thikũ ciake cia gũciarwo. Na thigara ĩno bado no ĩrehaga kĩndũ twĩtaga premature wrinkles, kũrĩa ũkona mwanake nĩ aragucia thigara nĩ anjirie gũkũra. Mĩgũtha, akagĩa mĩgũtha, mĩgũtha. Akanjia gũkũrĩrĩra. Ĩĩ, arabu nĩ ĩrehaga immunity ya mũndũ ĩgatuĩka ĩgakorwo ĩ thĩ. Na rĩrĩa immunity ya mũndũ yatuĩka thĩ, yoka thĩ rĩ, koguo mũndũ nĩ atuĩka prone kwĩ diseases na infections. Kamũrimũ gagĩũka, homa ĩgĩũka, ĩroka kũrĩ we. Then nĩ ĩrehaga nginya impotence kana hinya wa ũndũrũme kũnyiha. Ĩĩ, nĩ kũrĩ arũme. Ĩĩ. Mũndũ ndarĩ na mandacu. Ũgakora mandacu nĩ manyihire kũrĩ arũme nĩ ũndũ wa kiugo thigara. Ona bado no ĩrehaga ũhoro wa shrinking of the testicles o kũrĩ arũme arĩa makoragwo makĩhũthĩra kĩndũ kĩu. Na bado thigara no ĩrehaga thĩna, no ĩrehaga discoloration ya kĩndũ ta magego, ũkona kĩromo gĩa thĩ iromo nĩ cirire. Koguo thigara nĩ kĩndũ kĩ mathĩna maingĩ mũno, no gũtiga nĩ kũrehagĩra andũ aingĩ thĩna mũno. Na tũgĩcoka kũririkana even mbeca iria ciothe andũ makoragwo magĩtũmĩra nĩ ũndũ wa kũhũthĩra thigara. Na thoni ta rĩu nyonaga waingĩra ngari ya mũndũ ũcio wa thigara ĩtinda ĩkĩnunga. By then wanyuaga thigara we? Niĩ nĩ nyuĩte thigara mũno. Na kahinda kaigana atĩa? Ndanyuire thigara kahinda ka mĩaka ĩgũkinya ta 18 to 20 hau. Mĩaka tuge na mĩaka twendie. Ĩĩ. Ũkĩnyua thigara hĩndĩ ĩyo, bwana Mũciri rĩ, njiguaga atĩ mũndũ akĩenda gũtiga rĩ, ũiguaga kamũrukĩ ta twĩ hana, ũigue kamũrukĩ ge State House mũndũ akĩgucia gathigara. Thigara nĩkĩo ndakwa nĩ addictive mũno. Na rĩrĩa wamĩaga nĩ ũkũigua, kana rĩrĩa ũmĩagĩte nĩ ũkũigua kamũnungo ge kũraihu mũno, tondũ gũthiaga gũgakinya handũ thigara ĩyo ũgakorwo rĩu mwĩrĩ waku kana hakiri ciaku nĩgetha function kana mwĩrĩ function wega rĩ, no nginya wĩkĩre nicotine ĩyo. Koguo rĩrĩa yagĩte rĩ, mwĩrĩ nĩ ũretia. Na rĩrĩa mũndũ agwatie handũ, ona angĩkorwo e mita cigana ona ta 100, nĩ ũkũigua mũnungo ũcio wĩ haraihu mũno, nĩ ũgũgwĩta nginya ũthiĩ ũkamĩethe harĩa ĩrĩ. Ĩĩ. Na nĩkĩ nĩkĩ mũndũ aiguaga nĩkĩ kamũng'aro kau gakoragwo kahana atĩa? Tũtarĩrie kamũng'aro kau ga thigara kana ona ka njohi. Nĩkĩ gĩtũmaga kamũng'aro kau mũndũ akaigua atĩ ndangĩhota gũikara atarĩ na ndangĩrĩa kĩndũ kĩngĩ kana anyue kĩndũ kĩngĩ tiga kĩu? Okay, ũrĩa hathiaga ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa wanjia gũtũmĩra kĩndũ kĩu rĩ, ũthiaga rĩu mwĩrĩ ũgakĩmenyera, gũgakorwo rĩu mwĩrĩ wĩna kamũmenyero kangĩ atĩ ndũngĩ function kana ndũngĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ũtekĩrĩte kĩndũ kĩu thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na rĩu rĩrĩa kĩaga thĩinĩ wa mwĩrĩ, mwĩrĩ nĩ ũkwanjia gwĩtia, tondũ nĩ ta maũndũ mamwe mamba kũrũgama thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ nginya kĩndũ kĩu gĩkĩrwo nĩgetha ĩke atĩa. Nĩ ta ngari ũrĩa ĩmenyere ĩthiaga na betũrũ, rĩrĩa betũrũ yaga rĩ. Nĩ kũrũgama ĩrũgamaga. Ona ũgĩkĩra maĩ ndĩngĩthiĩ kũndũ. Ndĩngĩthiĩ kũndũ. Rĩu nĩ ta nĩguo mwĩrĩ ũkoragwo ũgĩka. Ta rĩu ona ũngĩrora mũndũ wa njohi rĩ, mũndũ njohi ya andũ ĩkinyaga ĩkaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ to a point atĩ mwĩrĩ ũcio ndũngĩ function 100% ũtarĩ na kĩ na njohi. No kona rĩrĩa mũndũ ũcio aga njohi, nĩ anjia kũinaina, nĩcio twĩtaga tremors, nĩ anjia hallucination, kuona na kũigua maũndũ matarĩ kuo, nginya kwaria matũhũhũ, nĩ anjia gũthigina, nĩ anjia kũigua nginya angĩ metoro maigue magĩitwo nĩ tũcũcũ tũkũrũ mataramenya nĩkĩ, angĩ makaigua tarĩ thuya. Nĩ mwĩrĩ hĩndĩ ĩyo ũretia kĩndũ kĩu, tondũ rĩu kĩndũ kĩu nĩ kĩagire, koguo mwĩrĩ ndũra function ũrĩa kwagĩrĩire, koguo system nĩ ciĩkire atĩa? Nĩ ciathirire. Nĩ ciambire kũrũgama imwe. Rĩu nginya wĩkĩre kĩndũ kĩu thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩgetha ũcoke ningĩ ũkorwo ũkĩ function 100% rĩngĩ. At what point, kana nĩ hĩndĩ ikinya rĩkũ mũndũ akaigua rĩu rĩ nĩ kũrwara, ti kũnyua, ti kũrĩo ndĩ mũrĩu, nĩ kũrwara? Addiction nĩ ĩkinyaga harĩa ũgatuĩka rĩu ũyũ ti ũndũ wa kwĩrwo atĩ ũtige, nĩ kĩndũ nginya ũrabatara gũthiĩ thibitarĩ kana Okay, rehab? Ũrĩa hathiaga rĩ nĩ atĩ mũndũ akĩanjĩrĩria, ona angĩkorwo nĩ ũhoro wa njohi rĩ, wanjagĩrĩria na kamwe, rĩngĩ wĩhithĩte na kĩ, ũkariganĩrwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo tolerance thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Ũmũthĩ wanyua kamwe, rũciũ ũkabatara twĩrĩ nĩgetha wĩigue ũrĩa araiguire nĩ kau kamwe, rũciũ ũgabatara tũtatũ, rũciũ rũu rũngĩ ũbatare tũna. Angĩkorwo rĩngĩ ũranyua nginya ici ciĩtagwo rĩngĩ ya mbia rĩ, ũgabata tolerance ĩgathiĩ igũrũ mũno, ũgabatara kĩndũ kĩngĩ kĩrũrarũrũ. Rĩu ona ĩrĩa ũkĩtia Kanjia rĩ, mzinga. Ĩĩ, ũgakorwo nĩ ũratukania na ĩyo ĩngĩ, ũgathiĩ ũka drop ĩno, ũgacoka ũgathiĩ ũgekora nginya nĩ ũthire kũrĩa mĩtaro-inĩ rĩu kũnyua iria ciĩkũ. Na hĩndĩ ĩyo na gũgĩthiĩ ũguo rĩ, kwĩ maũndũ marĩa we ũrona, ũkona mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ arethambaga nĩ anjirie kũgĩa gĩko, angĩkorwo nĩ arathiĩ wĩra mathaa marĩa magire nĩ anjia gũcererwo, angĩkorwo mũndũ, angĩkorwo mũndũ ũrarĩ productive, ũkona nĩ eka atĩa, nĩ anjia gũcoka na thĩ. Ũkona mũndũ ũcio nĩ hakinya handũ nĩ anjia rĩu kwĩ associate na arĩa tu kũrĩa marima-inĩ, kũrĩa kũrendwo, arĩa mekaga atĩa, manyuaga njohi, agakorwo nokuo arona agĩtĩkĩrĩka. Ũkona nĩ athiĩ ũguo nginya wĩra nĩ abutwo. Ũkona na angĩkorwo ararĩ thukuru rĩ, nĩ athiĩ rĩu thukuru nĩ anjirie kũingatwo nĩ ũndũ wa indiscipline. No menye atĩrĩrĩ, kana those behavioral problems iria ciũkaga as a result ya ũnyui wa njohi, tondũ mũndũ nĩ akinya handũ rĩngĩ nĩ aremwo nginya nĩ wĩra, ona angĩkorwo nĩ mĩjengo-inĩ kana nĩ kũ nĩ aremwo rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ekwenda kũnyua tondũ mwĩrĩ nĩ ũmenyerire. Rĩu no nginya akorwo nĩ araiya, no akorwo nĩ no nginya akorwo nĩ arahenania, tondũ kwanja mũndũ aingĩrĩra drugs na ũhoro wa njohi, mũndũ ũcio atuĩkaga expert liar. Maheni mokaga automatic, na maheni ũtangĩrica we mwenyewe. Haha niho ũthiaga ũgakora rĩu nginya mũndũ ũcio rĩu nĩ eremirwo biũ, na ũgakora rĩu nginya mũndũ ũyũ rĩu rũcinĩ nĩ arokĩra kũruta roko, tondũ mũndũ ũyũ ndangĩhota gũikara atakĩte atĩa atanyuĩte. Ũgakora mũndũ ũyũ nginya nĩ aingĩrĩire rĩu mawĩra me gĩko, rĩu ũgakora arenda kũ hang around kũrĩa irabu-inĩ kana kũrĩa kũrarugwo cang'aa nĩgetha tu one. Rĩu akinyaga handũ akanjia gũtũra nĩ ũndũ wa kũnyua, na agakorwo aranyua nĩgetha atũre. No handũ ingĩ mũno marakorera tarĩ mũgo wa kawa Jane, ndamuona ekũrĩa Gatũndũ, kũndũ gwĩtagwo Gathwariga, nĩ arerorera. Arĩa anĩa mũrerorera kũgerera Facebook itũ, page itũ ya Inoro TV Live, mũndũ gwĩtwo Lucy Shix na mũndũ gwĩtwo Kim Kimani na Jimmy Kawambui ekũrĩa Rongai Kajiado na Agnes Alex, acio nĩ amwe arĩa marerorera kũgerera Facebook page ĩno itũ ya Inoro TV Live. Ririkana no ũtwerere kũgerera Facebook page live ya Inoro TV. Mũndũ nĩ akĩkinya handũ agĩrĩire gũgũkora, agũkora rĩ, ũkũmwĩka atĩa mũndũ agĩũka kwanyu rehab ta harĩa ahandi Kiambu rĩ, agĩrĩire gwĩka atĩa? Okay, reke njoke thutha hanini njuge atĩrĩrĩ, andũ aingĩ matikorwo maiyũkĩtie ũtarĩ mũrimũ. Andũ monaga mũndũ mũtũrĩku na mũndũ mũnanu, no ũhoro wa ma nĩ atĩ ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ mũrimũ o ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ mũrimũ mũru mũno, tondũ mũrimũ ũnyitaga meciria, ũgakorwo atĩ mwĩrĩ waku ũgakinya handũ atĩ maũndũ marĩa ũreka na ũrĩa mwĩrĩ waku ũraigua ũradepend na kĩrĩa ũranyua. Ũgakorwo atĩ ona ũtanyuĩte kĩndũ gĩkĩ ndũrĩ na gĩkeno, nĩ ũraigua you see, maũndũ ta mau. No nĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ atĩ mũrimũ ũyũ ũkoragwo wĩ characterized by denial, kũrega gũkoragwo kwĩ automatic. Na haha nĩ watũmaga tũkorwo tũkĩlose, kana andũ aingĩ magĩkorwo magĩkua arĩa maratũmĩra nyamũ ici, tondũ na tarĩu ũngĩrora research ĩrĩa ĩkĩtwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, thĩinĩ wa ikuũ 10 cionekaga o mũthenya, ithathatũ ciũkaga nĩ ũndũ wa ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia. Andũ magakorwo makĩona mũndũ ũranyua njohi kana thigara ici kana ndawa ici ingĩ, makona mũndũ mũnanu, mũndũ mũtũrĩku, mũndũ ũngĩhota gũtiga nĩ kwenda gwake. No mũndũ makariganĩrwo, ona ũngĩthiĩ wĩre mũndũ ena thĩna kana njohi nĩ ĩragũthĩnia, mũndũ ũcio hatirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra. Ona ũngĩmũkora mũtaro agwĩte ũmwĩre nĩ ũnyuire njohi, kana ũmũkore nginya nĩ bangi ĩyo aranyua, mũndũ ũcio no arĩrega. Na rĩu andũ makorwo metereire atĩ mũndũ agetĩkĩra nĩ mũrwaru athiĩ thibitarĩ. In that process agakinya nginya stage ingĩ, akagĩ develop other condition ingĩ citangĩtuĩka, citangĩreversika, kana agakua along the way, tondũ thutha wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ either ũkue Kana wĩkore institutions wĩke kĩũndũ, wohwo, ũgũrũke, ũthiĩ Mathare, kana ũrĩa wĩna mũnyaka athiĩ kĩ rehabilitation. Hatirĩ shortcut ĩngĩ. Kwenda manjagia ndawa cia kũrebia nĩ ũndũ wa rĩngĩ thĩna ũrĩa enaguo we kĩũmbe. Nĩ mwadressaga ta rĩngĩ ũka kwaku rehab, nĩ ũkũ address thĩna ũrĩa ũratũmaga anyue? Tondũ ningĩ angĩkorwo wandigithia kũnyua ndĩ rehab, njoke thĩna ũrĩa ũratũmĩte rĩngĩ nĩ mathĩna makwa ma kĩmũciĩ rĩ, nĩ mũkũ addressera ndikanacoke nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu? Okay, treatment ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ wide, tondũ waingĩra no nginya wonwo nĩ ndagĩtarĩ wa ceco wĩkwo atĩa, wĩkwo maũndũ ta detox, ũcoke rĩu kwĩ program ĩrĩa ĩkĩhũthĩkaga, na rĩu kwĩna ũhoro wa 12 steps, kwĩna psychoeducation na rescue na maũndũ mau mangĩ. No rĩu haha rĩ, ndũngĩthondeka kĩrĩa ndariri ici ũrege kwe. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta mũndũ arwarĩte korera na arwara nĩ gĩko gĩkũrĩa mĩtaro mĩũru, ahone na ũrege kũmwĩra eherie kĩ mĩtaro ĩyo gĩko. Koguo ithuĩ nĩ tũgeragia mũno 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 kũrora nĩkĩ kĩratũmĩte mũndũ aingĩrĩre ndawa cia kũrebia, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka. Angĩkorwo nĩ ũndũ wa family, nĩ gũkorwo na ũhoro wa family therapist, mũgeta families, tondũ ona family rĩrĩa mũndũ ena thĩna rĩ, onacio ciũkaga cikanyitwo nĩ thĩna, koguo ĩgatuĩka mũrimũ wa family yothe. So nawe mũtirenda, mũrenda family ĩhone yothe as a unit, so no nginya mũ involve nginya family nigetha makĩhone othe hamwe. Mũgacoka mũka nĩ maũndũ marĩa ningĩ maratũmĩte mũndũ ũyũ rĩ aingĩrĩre nyamũ ici, no nginya mwethe kĩhonia kĩamo. Ningĩ ona akiuma kũu, ona thĩinĩ wa rehabilitation, no nginya mwĩke discharge plan njega. Mũndũ ũyũ nĩ mwahota kũ arrest mũrimũ ũyũ, athiĩ kũ na athiĩ gwĩka atĩa? Haha mwendaga mũgathikĩrĩria mũndũ ũcio, tondũ mwahota kũmũdictatĩra ũrĩa egwĩka, mũmwĩre ũthiĩ ũgeke ũna nona, athiĩ afail, nĩ inyuĩ akamblame. No rĩu mũngĩaria wega, aige angĩkorwo nĩ thukuru, na inyuĩ family mwende mũmũingĩrie thukuru, na ekwo atĩa, mũndũ ũcio ekũruta na kĩo mũno, tondũ nĩarenda kũmuonia nĩ aramenyaga ũrĩa areka arekaga. Kana angĩkorwo ona nĩ biacara, aigĩrwo biacara ĩyo arenda. Na angĩkorwo gũtingĩhotekeka rĩ, mũgaikara thĩ, mũkaranĩria, mũgasettle na kaũndũ kamwe karĩa mũgũka mũteithie mũndũ ũcio, na mũtũrĩre nĩ ũrũgamaga rĩngĩ, na family ĩkarũgama, na mũndũ ũcio aikara maica mega. Ĩĩ, nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ gwĩtwo Jeff Kimani wa Kiambu Medical. Aranjĩra ngũgeithie mũno, no amũmenya. Jeff nĩ ndamũmenya. Ĩĩ, anjĩra nĩ ũraruta wĩra mwega mũno na nĩ ũraruta wĩra mwega mũno. Thank Niĩ mũthuri wakwa nĩ anyuaga njohi, ti niĩ, nĩ mũndũ wandĩka kũgerera namba itũ ya SMS 22488. Reke ndĩmĩthome ngũrorete. Araiga no he hĩndĩ anjĩraga atĩ nĩ arotaga ũru. No akorwo nĩ njohi iratũma arote ũtukũ? Rĩu rĩ, icio nĩ hallucinations ciũkaga as a result yake. Ta rĩu rĩ, njohi njoroge rĩ, ũrĩa ĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ, nĩ ĩthiaga nginya thĩinĩ wa hakiri cia mũndũ. Brains nĩ ikoragwo na cells nyingĩ mũno. Cells icio cikanjia kũragwo nĩ njohi, hakiri ikanjia kũnyihĩrĩra, cikarehe condition ĩtagwo brain atrophy. Na rĩu rĩrĩa hakiri cianyihĩrĩra, na ũmenye coordination ya mũndũ yothe ĩkoragwo thĩinĩ wa hakiri, ũkamenya mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ kũririkana nĩ anjia kũriganĩrwo. Nĩkĩo igua mũndũ nĩ anyua njohi nĩ ariganĩrwo nginya ũrĩa arainũkire, ekora akomete na iratũ, ndamenya nĩ nakũ. Angĩkorwo nĩ motion nĩ atuĩka affected, ũkona mũndũ ũcio nĩ anjia gũthiĩ agĩtũgũgaga. Angĩkorwo nĩ maitho, ndarona wega nona. Koguo brains iria ciatuĩka affected, mũndũ ũcio ndũngĩ expect akorwo akĩ function rĩngĩ 100%. Koguo hau rĩ, njohi he handũ ĩkinyaga rĩu watuĩka kĩrĩa, ũgakorwo ona nginya nĩ ũreyarĩria, nĩ ũrona maũndũ matarĩ kuo, hallucinations icio, especially kahinda karĩa ta rĩu rĩngĩ nĩ aima mwĩrĩ na mwĩrĩ nĩ ũrenda kĩndũ kĩu. Haya, njĩtagwo Karo kuma Nyahururu. Nĩ ndĩ ndaheo bangi nĩ mabesti, ngĩgucia pabu ithano, no rĩu ndihũthagĩra. No ĩkorwo nĩ yathũkirie? No korwo ndagucirie o rĩmwe tu na ngĩtiga, rĩu ona njohi ndinyuaga. Okay, ndigwĩciria no ĩkorwo ĩmũthũkĩtie, tondũ nĩgetha nĩ gũkĩrĩ stages nyingĩ, na nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ marĩa makĩrehagwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia ĩ. No ndikuona hĩndĩ ĩyo akĩgucirie pabu ĩmwe rĩ, katuĩkire no ĩkorwo nĩ yamũ-affectire ndagĩka ĩyo, no akorwo angĩkorwo nĩ akoretwo kahinda kau gothe atatũmĩrĩte rĩ, nĩ akĩeherie thĩinĩ wa system. Haya, ũngĩ aranjĩra, niĩ baba witũ akanirio nĩ ndagĩtarĩ kũnyua thigara na ndaigana gũtiga. Ageragia gũtiga, akageria kũnyua kũrĩa thwiti, nĩ he thwiti ciĩragwo atĩ anga wagucia wanyua nĩ ũgũtiga, nĩ aremirwo, no mũico akuire nĩ throat cancer. Rĩu ũyũ aranjĩra onaga, etagwo Cikũ, onaga mũndũ akĩnyua thigara akamba kũmaka, akaigua ethithimũkwo ona wĩnyitĩre mũtong'i. Ũcio thigara nĩ ũgwati mũnene mũno. Na ngwire chemical makĩria iria nyingĩ cikoragwo thĩinĩ wa thigara nĩ cancer, nĩ irehaga thĩna wa cancer ya mũmero, ya mahũri, tuge nĩ ta mĩhĩrĩga yothe ya cancer. Na ta rĩu ona ũngĩthiĩ kũrĩa gũthondeka cancer, ũingĩre ta ward ya cancer kũrĩa thĩinĩ wa Kenyatta Hospital, na nĩ ũkũmaka mũno. Most of the people arĩa makoragwo marengetwo magũrũ na atwa nĩ ũhoro wa kĩ wa thigara. Thigara nĩ ũgwati. Ĩĩ. Haya, reke thome ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha ũcoke tũhe namba, tondũ andũ maretia namba yaku. Mũndũ ũgwĩtwo Alexander Gatimu aratwĩrora kũndũ kwĩtagwo Kĩrĩnyaga. Aya maratwĩrora kũgerera Facebook page itũ ya Inoro TV live. Mũndũ ũgwĩtwo John Kinyozi kũrĩa Juja Masto araiga twĩ hamwe mũno. Gĩtengera twĩ hamwe mũno. Na mũndũ ũngĩ wanjĩra twĩ hamwe mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kevin Tyson o mũndũ, na mũndũ ũgwĩtwo Douglas Tiger ũrĩa aranjĩra atĩrĩrĩ, "We need that man in Ndumberi," atĩ ndũrenda ũthiĩ Ndumberi tondũ Ndumberi kwahanire ta andũ zombies. Nĩkĩ zombies? Nĩ andũ matuĩkire igege Ndumberi, andũ manyuire njohi mũno kũu, nĩ ũrendwo. Thiĩ haya. Sami Mwangi akanjĩra, "Powerful program, Mr. Njoroge ni Mushiri." Ũcio aratwĩrorera kũu. Ũngĩ ũratwĩra nĩ mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a Peter e kũrĩa Rĩabai, araiga, "Mushiri bought me my first beer gwa tata haha, but luckily enough never became an addict." Hĩndĩ ĩrĩa wanyuaga he mũndũ wagũrĩire, no we ndahanire tawe. Ũcio nĩ ndaigua na twarĩ nake Kanunga thukuru, nĩ twanyuaga nake, no rĩu addict gũtirĩ mũndũ ũmenyaga kana nĩ addict, tondũ onake tiga acokire gũtiga rĩ, ndathiĩte gacĩra kega. Ĩĩ, Moses wa Werũ Kĩmani aranjĩra, "Gĩthĩnji gaithe kai rũcinĩ, toria Mũciri, mũndũ angĩenda gũtwara mũndũ ta ũcio ũkwambia ha? Njĩtagwo mũtungatĩri Moses kuma Gĩtarũ." Rĩu nĩ aratwĩra, nĩ arĩa maratwĩra kũgerera Facebook Live page itũ ya Inooro TV. Reke kĩũria kĩu nyambe ndĩmacokerie, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũgiĩte andũ mũno, tondũ andũ makoragwo metereire mũndũ ũnyuĩte njohi na ndawa cia kũrebia etĩkĩre na mũrimũ na atĩ nĩ mũrwaru athiĩ thibitarĩ. Na ndaiga wega atĩ ũhoro wa drugs na njohi ĩyo nĩ mũrimũ characterized by denial. Denial ĩkoragwo ĩ automatic, no ta ũrĩa ũtangĩcũthĩrĩria mũndũ ena thĩna wa malaria, ena thĩna wa mũrimũ ũrĩa ũngĩ hau ũrĩrĩ-inĩ agĩthĩnĩka, na wone nĩ aranyarirĩka, oyagwo agatwarwo thibitarĩ. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ona ũcio nĩ anyitwo, nĩ atwarwo thibitarĩ. Njoroge, ta rĩu twĩna andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa facility itũ kũrĩa ndutaga wĩra, na andũ acio hatirĩ mũndũ ona arĩa mangĩkorwo merehete no angerĩka nĩ ũmwe. Angĩ manyitagwo nĩ family, makerwo, "Oya CV ciaku, twagũtwara wĩra." Magoka na CV ciao makaingĩ. Makaingĩra. Angĩ makarehwo nĩ thigari mohetwo na mabengo. Ũcio ũkoragwo wĩ wĩra witũ wa kũ break that denial mechanism. Mũndũ ũcio akona nĩ ma na hararĩ na thĩna na ndĩrarorete irima, ndĩrarorete gũkua. No rĩrĩa family yerorera mũndũ metereraga etĩkĩra ini, mamenye ũrĩa aranyua ũmũthĩ tiguo akanyua rũciũ. Thĩna ũrĩa ũrarĩ wĩ mwĩrĩ ũmũthĩ ũrathiĩ ũkĩongererekaga. Rĩu akona nĩ harakinya handũ ini rĩkakĩhĩa, makagĩa mathĩna mangĩ, hakiri igathũkana. Ũkona marageria gũtenyera ndagĩka ya mũico kana makaruzia andũ ao o ũrĩa mangĩoire makinya mbere, tondũ mũndũ nĩ kũrwara mũrau na arwarĩte thĩna wa meciria na ndangĩtwĩra matigwo makinyanĩru. Manyite mũndũ ũcio ũrĩa wothe mangĩhota, matware thibitarĩ athondekwo, na akiuma kũu nĩ akoragwo onete nĩ makũrarĩ gĩkuũ na hararĩ horu na eka program. By the way, reke ngwĩre, andũ acio marehagwo kĩa hinya nĩo mekaga program ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩo maumaga marĩ andũ agima na magacoka gũikara mĩtũrĩre na gĩkeno. Aki cia kuja huku Juja, "Mimi naitwa Mama Salome. Tatuhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra na ũrĩa angĩrehe mũndũ wao, kana hiyo nake we mwenyewe nĩ araigua niĩ harĩa nginyĩte." Ndũĩ andũ nĩ njĩra rĩngĩ nĩ denial, nĩ harĩa nginyĩte niĩ magathigara kangeretie gũtiga karema, nĩ njohi ngeretie gũtiga karema, na rĩu nginya bangi. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũka nĩ tũkwarĩria ũhoro wa bangi na mĩraa, tondũ rĩu ĩranyuo nĩ andũ arĩa athomu na andũ arĩa maroneka mena maũndũ manene. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkaria ũhoro wa bangi na mĩraa. Tatwĩre mũndũ agĩgũkinyĩra atĩa? Reke nyambe ngwĩre, Njoroge, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũrĩ wa Kenya gũtirĩ bamĩrĩ ona ĩmwe ĩtararĩra nĩ ũndũ wa endwa ao kũingĩrĩra ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia. Atumia aingĩ magĩte depression, makagĩa na ulcers, maratũra na maithori o mũthenya o mũthenya nĩ ciana kana andũ ao arĩa mendete gwĩka atĩa, kũinganĩra na ũhoro ũyũ. Na ũyũ nĩ thĩna ũthondekekaga, na nĩ thĩna ũngĩtuĩka arrested na mũndũ ũcio acokerere mũtũrĩre wake ũrĩa arĩ naguo mbere, tondũ andũ aingĩ maingagĩra ndawa cia kũrebia na njohi matekũmenyeka maumĩrĩria kũ. Thank you. Ta rĩu ndĩrathiĩ Kandara gũthomithia ciana nĩgetha cikũre cikĩmenyaga atĩrĩrĩ, wanyua bangi ũũ nĩguo gũkahana, wageria njohi ũũ nĩguo gũkahana. Thank you. At least makome aware. Namba na ihenya nĩgetha njũrie DJ kĩũria kĩ haha. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0704 525 568. Cokeranga na ihenya. 0704 525 568. Ona mũndũ no anũmĩrĩre kĩrĩa kĩrĩa wega na mbeo kamĩandĩke wega, 0 0704 525 568. Haya. Ona ũngĩthiĩ Facebook ũkĩngora Gregory Mũciri. Thank you muno. Igwe DJ, tacokia gĩkĩ. "Mimi naitwa Sara, nimeokoka na nimeshindwa kuacha sigara, nisaidieni tafadhali." Achukue namba ya, ya, wenda, ya Mushiri. Atĩ nĩ mũhonoku, nginya nĩ athiĩte kanitha na akageria. Kaĩ kĩndũ gĩkĩ kĩa thigara gĩkoragwo gĩkĩrĩtwo atĩa, mũndũ aremagwo nginya nĩ gũtiga, kana njohi? Thigara nĩ njugire nĩyo addictive mũno, no nĩ kũrĩ he ũrĩa tũteithagia andũ. No twambe tũkũrute environment ĩyo, tũkũrehe environment ĩtarĩ na ũhoro wa thigara na mũnungo na kĩ. No ningĩ ona ũkĩenda gũtiga, no nginya ũ prepare mind ciaku, uge nĩ ũrenda gũtiga na ndĩrenda gũtiga nĩ maũndũ maya mothe. No ũtũthĩre Nicorette gums, no ũhũthĩre Nicorette patches, na kana no ũke gwitũ, nĩ tũgũgũteithia ũrĩa ũgũtiga. Thank you mũno. Kamau, na kĩũria nĩ kũrĩ kĩa tũrarĩkia. Rĩu rĩ, nĩ ciakĩ ihũthĩragwo? Ĩĩ, na njũragia Njohi tawe. nĩ yaki, thigara nĩ ciakĩ? Cinyuagwo cia gũtwara. DJ Covenant, watheka nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa Nĩ ciakĩ ihũthĩragwo? Harĩ mũirĩtu wĩtagwo Damaris Mbithe arauga atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ manyua njohi no nginya marie ma na makarĩra? Nĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũthiĩ mũndũ mwaria ma nĩ ũrĩa mũrĩu? Rĩu ũrĩa hekaga rĩ, nyamũ ĩno nĩ ĩrehaga excitement ĩngĩ, na ũngĩenda kwĩrĩrwo nginya mĩatũ nĩ mũndũ mwega wananyue njohi, egũkwĩra maũndũ make na thiri ciake ciothe. Ĩĩ. Thengiũ mũno Mũciri. Atĩrĩrĩ, wa mũico rĩ, njohi nĩyo njũru kana mũnyui nĩwe mũũru? Nĩ tuge hatirĩ, tondũ rĩu rĩ, mũnyui nĩwe mũũru, tondũ at last rĩ, nĩwe watambũrũkagia guoko koya njohi ĩyo. Njohi ĩyo ndĩkauma kũrĩ erĩ yũke ĩkĩre kanua. Na njoro ingĩrega kũgeithia andũ aya, ndathiĩ kũhũrwo mũno. Nĩ tũrĩ ũndũ wa mathaa. Ĩĩ, nyambe ngeithie Muthoni wa Nginga, nĩ kũnjĩrĩte Haki mwarĩ wa Gathirwa, ngurubu itũ ĩtagwo Kunja Twende, andũ othe a Kĩrigiti na arĩa bai, na ndĩmere nĩ ndĩmendete, na tũnyitanĩre kũhukia ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia bũrũri. Asante. DJ, urenda gũthakĩra karwĩmbo karĩkũ tũkĩrĩkia, tondũ mathaa twĩ twĩ ithaa rĩa wathiĩ kũ? Rwĩmbo rwĩ harũinĩtwo nĩ Silas, rwĩtagwo Jesu nĩ Mwathani. Silas, arĩa mainĩte. Rwĩmbo rũu tũgũthikĩria ciugo. O toguo twĩrwo- Tũtikamarore. Toguo ũguo mũnyui nĩwe wĩna thĩna. Reke tũtigathikĩrie. Tũthikĩrĩrie message. Thengiũ mũno DJ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũciri na mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Niĩ tũkuonana na ithaa rĩa thaa 7 hĩndĩ ya Inooro mĩaraho, twenda na Ngai enda tuonane naye mũthenya wa Monday thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Niĩ ndathiĩ Naivasha massage. Kabisa. Mavo on the beat. Saitani awe chana life yangu kaze nishajua gondo fadhe kila mtu mwita bazen. Jesu ni mwadhani, amen, ni mwadhani, amen. Jesu ni mwadhani, ni mwadhani, ni mwadhani, amen. Bila yeye life ni fogadhari, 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 fogadhari. Jesu ni mwadhani, amen, ni mwadhani, amen. Jesu ni mwadhani, ni mwadhani, ni mwadhani, amen. Toka mashinani amenitoa magizani, madhina madhina nimeishi mashidani, shosho kanilea na mashida mingi fulani, na kugoja idhaa yako tuliishi kanisani, kani kama of justice nimeuma vijana kuchoma johi uhuma. Jesus wept amini agathe kiufogodhari, sema meni fanyike kifogodhari, blessings mwagike kiunadhari, msitulie tuchachishe. Yesu ni mwadhani na ni mwadhani, Yesu ni mwadhani na ni mwadhani. Jesu ni mwadhani, amen, ni mwadhani, amen. Jesu ni mwadhani, ni mwadhani, ni mwadhani, amen. Bila yeye life ni fogadhari. Wĩ mwega rũcinĩ mwĩroreri, tabarĩra ĩtagwo wathiĩ kũ, nĩ njĩtagwo Kimani wa Mbũgua, na ndĩramwĩrire gũkũ nĩkuo mũciĩ mwena wa Thĩka. Rĩrĩa ndathiaga cukuru wa Njiri, haha nĩho twoyagĩra matatũ, haha ũguo matatũ cia GMT, tũgathiĩ nginya Kangarĩ, tũgacoka ũgathiĩ Njiri. Haya, na ndĩrĩ gũkũ enda kũmenya andũ mathiĩ kũ, tũmenye mathiĩ kũ. Wakwa njĩtagwo Samuel Kariũki Kuris.